umepitwa miaka mingi na watu wa familia yenu, lakini asubuhi leo inua tu mikono yako juu. Ambia Jehova sikuache. Ambia Jehova sikupite. Tembelea watu wake. Akakutembelea wewe in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Siku bwana umenyamaza. Ambia tu Jehova sikupite. Umepitwa miaka mingi. Umepitwa siku mingi. Ambia Jehova sikupite. Asubuhi ya leo nena na Mungu wako. Kiwezekana piga wote. Nena na Mungu wako. Mwambie usinipite. Usinipite baba. Miaka mingi nimepitwa. Asubuhi ya leo nena usinipite baba. Usinipite baba yangu. Usinipite Jehova. Walinicheka miaka mingi. Siku ya leo nicheke. Mighty name of Jesus. Na kunipenda zaidi. Mimi naomba Yesu asante maana wanitenda na kunipenda. Chakula changu cha kila siku wewe ndiwe wanitenda na kunipenda zaidi. Watu wanaenda kufunguliwa asubuhi ya leo. Watu wanaenda kuinuliwa asubuhi ya leo. Kupitia kuabudu kwako. Jehova nena na kusema ya kwamba unaenda kufunguliwa. Jehova nena kusema ya kwamba unaenda kuinuliwa. Kupitia kuabudu kwa asubuhi ya leo. Kwako. Asubuhi ya leo nena ya kwamba unaenda kufunguliwa. Unaenda kuwekwa huru. Unaenda kubarikiwa. Unaenda kutengenezwa. In the mighty name of Jesus. Shut
katika kazini mwako. In the mighty name of Jesus. Kuna wako tu tunapoenda kuomba. Wakati nilipokuwa kwenye maombi usiku wa leo, niliamka saa 8. Jehova alinenea na kuniambia ya kwamba usikuwe na roho wa uoga. Usikuwe na roho wa uoga. Ninasema usikuwe na roho wa uoga. Unapoenda kwenye maombi, wewe simama kama shujaa. Ninasema wewe simama kama shujaa. Usimame kama shujaa. Usikuwe na uoga, maana mbingu inakuchua. Maana mbingu inakuchua. Unaposimama kwa ushujaa, mapepo yanatoroka, magonjwa yanatoroka. In the mighty name of Jesus. Nataka uinue mikono yako tu na mimi tunapoenda kuomba kwa ushujaa. Bila uoga. Bila uoga. Bila uoga. Chochote unataka Mungu akufanyie asubuhi ya leo, ninataka uitishe bila uoga. Umepewa nguvu na mamlaka na Jehova. Umepewa nguvu na mamlaka na Jehova. Ninataka uitishe chochote unataka. In the mighty name of Jesus. Tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Tukisema wastahili. Tukisema wewe ni Mungu. Hatujaona kama wewe. Baba, hatujaona kama wewe. Tunasimama kwa ujasiri na kukiri ya kwamba tumekuona. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Baba yetu. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu. Wewe ulikuwepo siku za mababu zetu. Na hata siku ya leo wewe uko tu. Tumekuona yawe. Tumekuona Mungu ukitutendea. Tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Yale maneno yaliyonenwa na adui zetu. Yale maneno yaliyonenwa na adui zetu. Wakasema hatutafaulu. Wakasema hatutaenda mbali. Wakasema hatutatumikia jina lako. Baba, in the name of Jesus. Tunamsha maneno hayo. In the name of Jesus. Wale waliosema hatutasimama. Baba, unasema ya kwamba wale wote watasimama na kwamba wewe wao watasimama na kukiri wewe ni Baba hadharani. Jehova, Baba, shughulikia watu wako. Baba, wafute machozi. Baba, wainue mara tena. Kanisa letu lisimamishe. Maana wewe ni Mungu. Katika huduma hii Jehova, tembea nasi Jehova. Maana bila wewe hatuwezi. Bila wewe hatuwezi. Tumetambua ya kwamba wewe ni Mungu. Katika biashara za watu wako, Baba, simama jionyeshane Jehova. In the mighty name of Jesus. Nakabidhi kila mmoja aliye ndani ya nyumba yako mikononi mwako Baba. Mikononi mwako Baba. Kuna watu ambao wanatamani kukutumikia lakini wanawazuia. Baba, ninaomba ukawaondolee in the mighty name of Jesus. Ninaomba ukawaondolee udhaifu in the mighty name of Jesus. Ninaomba ukawaondolee uoga in the mighty name of Jesus. Wale wote wanasimama na neno lako. Wale wote wanatamani kuwa watumishi wako. Baba, ninaomba ukawape roho wa ujasiri. Maana wewe ni Mungu
unayetenda maajabu, unayetenda mambo ambayo hatujasikia, unayetenda mambo ambayo hatujayaona, maana wewe ni Baba. Asante. Service ya siku ya leo tunaiweka mikononi mwako, ukatuongoza Baba wetu, ukatulinda Jehova. Malaika wako wakawa nasi tangia saa hii hadi wakati ambao tutamaliza. Tunajifunika na damu ya Yesu Kristo. Adui wote ambao wanatembea kukamata wako Jehova, pia wao ninawakamata in the mighty name of Jesus. Umetupa nguvu na mamlaka. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante. Ningekuwa mimi wewe ningesema asante Baba. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante. Tuongoze Jehova. Tulinde Baba. Tulinde Jehova. Maana wewe ni Mungu. Mungu usiyeshindwa. Asante. Mungu mwaminifu. Asante. Na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen and amen and amen. Praise the name of living God. Hey, hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Karibu katika ibada hii, na ibada hii iwe ya kwako. Ibada hii tunapoendelea ibada, tunapoisoma hapa, isomwe mpaka kweli, isomwe mpaka kazini, isomwe mpaka kwa watu wa kweli, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen, amen. Na upige Bwana Yesu makofi unapokabidhi kiongozi wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na katika nia ya muthenya wa umuthi ninapoenda kukabidhi mwenye naongoza, niseme ya kwamba tumpigie makofi mazuri. Mpigeni dikoni makofi mazuri. Mpigeni dikoni makofi mazuri. Hiyo haijatosha kidogo, hata hiyo bado ongeza kidogo katika jina la Yesu Kristo. Shangwe ya Jehova wapi? Shangwe ya Jehova wapi? Shangwe ya Yesu wapi? Shangwe ya Yesu in the mighty name of Jesus.
Asanti, tupige mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Tumpigie makofi. Wow. Mwathani agocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kĩrathimo tũgomanĩte nyũmba ĩno ya gĩtũngano. Mwathani agocwo. Amen. Tũkigathĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai na tũkĩrĩgoca tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Jeremy kana ithe wa Kĩran. Ndĩ mwana na Ngai na kĩrĩgĩrĩro kĩa matu-inĩ. Mwathani agocwo. Arĩa matwĩrorera mwena wa Facebook na inyuĩ mwe mũrathime twĩ live mwena wa Facebook ya MC wa Gĩthomo Jeremy TV na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Mwathani agocwo. Koguo ndũgaikare ũrakarĩte. No ikare ũrakarĩte kamera ĩgerio harĩa ũrĩ. Rĩu nĩ ũru mũno ũkĩrakara kamera ĩgĩkũrora. Tondũ ya kũrora ũrakarĩte nĩ kũrĩ andũ makoragwo mategeire ũrakare mathi mandĩke kaũndũ gaku koru. No we nĩ mũtũmĩte ũrakare tondũ njũĩ nyũmba-inĩ ya Ngai gũtikoragwo na makasiriko. Mwathani agocwo. Nawe ko wĩ mũrakaru nĩ wega wĩre Ngai akũhererie kũrakara kũu. Ĩtigwo. Na nĩ njũĩ maũndũ nĩ megũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ ngoro yakwa ĩna thayũ na ngoro yakwa nĩ ngenu nĩ gũkorwo ndĩ haha tũgomanĩte na inyuĩ. Mwathani agocwo. Na kahinda-inĩ gaka tũthiĩte na mbere ngwamba njũkĩrie ũmũthĩ tũkwanjia na kiugo kĩa ndagĩka 2 na kwatĩka 2 na nuthu tukaribisha wachia ready atĩ kiugo kĩa rũcinĩ kĩa ndagĩka 2 na nuthu nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Tũthiĩ tũmũhũrĩre makobi mega agĩũka gũtũhe kiugo kĩa rũcinĩ. Tũmũhũrĩre tũrũhĩ wega na gũtũhe kiugo kĩa ndagĩka 2 na nuthu. Karibu sana chia ready na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Karibu. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Cecilia Kamau, nimeokoka. Kwa majina naitwa Cecilia Kamau, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ameniamsha. Kwanza nikushukuru kwa ajili siku ya jana. Ilikuwa birthday yangu. Mungu apewe sifa kwa ajili ya kufikisha hiyo miaka nimefikisha nikiwa na ndena ũgima mwega wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro. Nĩ tondũ korwo nĩ kũrio, yani korwo nĩ kũrio kwa andũ arĩa mendete kũrio rĩ, niĩ ingĩathire mwaka-inĩ wa 2015 December hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twacerekeagĩra gũkũ Kenya, nake mwĩkinaĩ onete ihinda rĩu nĩrĩona kanya na kũhurũkia. No nake Ngai rĩ akiuga ndarĩaga ngima na nĩ ahonokagia wake ũmwĩhokete. Ũguo nĩ ndahonokirio ihinda rĩu na nĩkĩo kĩratũma ngenere mwaka ũcio, tondũ nĩ ndonete mwaka ũyũ itakawona kana itakarũgama mũthenya ũmwe njuge Ngai nĩ ekaga. No rĩu Ngai ndarũgama kuga Ngai nĩ ekaga na ngagĩa na kũmũgoca nĩ tondũ wa mawĩko make, nĩ tondũ wa kũndigithũrana na macio mangĩ mothe akanjiga ta kwenda gwake. Nikĩo ndũgamĩte haha mbere yanyu kĩgongona-inĩ gĩake ngĩcokia ngatho cia mwanya nĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũnginyithia ihinda rĩu anginyithĩtie. Ndĩna ũgima wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro na gwata kũndongoragia mahinda ma gĩthĩna na mahinda ma gĩkeno. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Haya, tũthiĩ Zaburi 148. Tũthomere hau imwe, tũthomere nginya hau 3, ĩmwe nginya 3. Zaburi 1:8 nĩ mĩrauga atĩrĩrĩ, gocai Mwathani, gocai Mwathani mũrĩ kũu igũrũ, mũkumiei inyuĩ mũrĩ kũu gũtũũgĩru mũno, mũgocei inyuĩ araika ake othe, mũkumiei inyuĩ mbũtũ ciake ciothe cia ita,
Mugocei inyuĩ riũa na mweri, mũkumie inyuĩ njata ciothe njangararu. Aya, rĩu nona maandĩko macio makangenia mũno atĩ rĩrĩa kũrerwo makumio kũrĩa igũrũ rĩ, ona ithuĩ nĩ tũmũkumagiei tũrĩ gũkũ thĩ mahinda mothe, tuikarage tukenete nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ Mwathani rĩrĩa agwĩkĩra kaũndũ kega rĩ, githĩ ti gũkena ũkenaga? Rĩrĩa wekĩrwo kaũndũ kega rĩ, gũkena ũkenaga. Rĩu tuikarage tukenete nĩ ũndũ wa Mwathani ũcio tũkũraga ũkombo-inĩ, agatũruta bũrũri wa Misiri, agatũtwara bũrũri wa gĩkeno, tuikarage twendete na tũmũtũgagĩrie mahinda me mothe. Ngai wa muoyo aromũrathima. Tumpigie makofi. Tumurerũhĩre wega. Thank you. No tũthiĩte wega itigwo. Nĩ njũĩ mũndũ nĩ mekogera. Kadini gaka nda tutengere ũguo tutengerete. Na mũtitikiri tutengere o ũguo. Tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ũkinyanagĩria mahinda. Kadini gaka ndĩrenda kwamba kwe Evangelist Margaret. Ũtũĩke ũkĩandĩka igĩrĩ na nuthu nawe nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai agũbangĩire wiki ĩno kana ũrĩa Ngai akuonetie wiki ĩno. Tumurerũhĩre wega. Tumpigie makofi. Karibu sana Evangelist. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ honokete rũcinĩ rũrũ. Ngiuga Jesu nĩ njĩkĩte wega. Nĩ kũnjarahũra na akanginyia ha. Mwathani aroheo goci. Nĩ ndĩrakena nĩ kĩama kĩnene aningĩire kĩa ũhonokio ũyũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ ndingĩgoca na waira kana wa hĩndĩ tondũ wa ũmũthĩ wĩna bata gũkĩra waira. Mwathani aroheo goci. Nĩ ndĩrakena mahinda marĩa kiugo kĩa Ngai kĩrateithagia ngoro yakwa hwaĩ kĩa ũtĩ niĩ nĩ kũhandwo handĩtwo ndĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ tondũ nĩ mũthabibũ handĩirwo thĩinĩ wa ngoro yakwa mahinda marĩa ndahandĩirwo ũhonokio thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ mũthabibũ wahandĩirwo nĩgetha na niĩ ndĩũrĩmagĩre. Mwathani arogocwo. Ndĩũitagĩrĩrie thumu ona ngaũitagĩrĩria maĩ nĩgetha ũringũke wega. Mwathani aroheo goci. Ũguo nĩ ndĩrakenera tondũ tiga anjiguĩrĩire tha akĩnduta bũrũri ũcio ndatũire rĩ, niĩ ndiũ ingĩtũraga kũ. Mwathani arogocwo. Ona ndiũ ingĩtũraga ndĩha to ingĩtũraga kĩara-inĩ ndĩaga makoro. Mwathani arogocwo. Ĩndĩ nĩ ũndũ wa hinya ũcio wa Ngai anjiguĩrĩire tha akĩhanda wega ũgĩtĩkio-inĩ na niĩ ngĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũgambo ũcio ndaiguire ndigana kũũconorithia, nĩ ndetĩkanirie na mũgambo na ũgĩtuĩka wa kũhonokia nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Mũthabibũ ũcio wa ma ũcio warĩtio ũhoro waguo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ thĩinĩ wa Johana. Mwathani arogocwo. 15 mũthabibũ ũcio wahandirwo rĩ ati ũngĩaga kũitagĩrĩria maĩ kana kũũrĩmagĩra wega mũthabibũ ũcio rĩ nĩ ũkwaga gũthiĩ na njĩra ĩrĩa njega ona nĩ ũthararaga. Mwathani arogocwo. Ũhonokio ũrĩa ũhonokete we waga kũũtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũgũtharara. Mwathani arogocwo. Nĩ nginya mũthabibũ ũcio ũhandĩtwo thĩinĩ waku ũrĩmĩra na ũitĩrĩrie maĩ, na kuo gũitĩrĩria maĩ nĩ gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire o ĩrĩa ĩkenagia Ngai. Mwathani arogocwo. Wendage maũndũ marĩa Ngai endete. Augĩte nĩ atũtigĩire wendani na wendani ũcio nĩguo Mwathani. Ũngĩkorwo ũtarĩ na wendani ndũrĩ mũthabibũ mwega. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ndũrĩ thayũ thĩinĩ waku we ndũrĩ mũthabibũ mwega. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ tondũ nĩ ũgũtharara na nĩ ũrĩthiaga ũtarĩ na hinya. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie rũgama wega tondũ nĩwe wetwarire. Mwathani arogocwo. We nĩwe weneanire ũgĩthiĩ mbere ya mũtungatĩri ũkĩmwĩra nĩ ndoka na nĩ ndatua matua ma gũgũtungatĩra Ngai na rĩu nĩenda ũnjigĩrĩre moko. Mwathani arogocwo. Nĩgetha hote gũtungatĩra Ngai ũcio wega ũngĩgacoka ũgarũrũke mũgarũ na ũrĩa weugire wĩ mbere ya Ngai wĩna kĩrumi. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkwĩgwatĩra kĩrumi nĩ tondũ we nĩwe werehire na ũkĩrutĩrwo igongona. Mwathani arogocwo. Igongona rĩrĩa twarutĩirwo tũtikanarĩconorithie. Mwathani aroheo goci. Igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ ndungata ya Ngai ĩiyũrĩtwo nĩ wendo na tha ĩgĩgũthiĩra ũtherio wĩhia ũrĩa warĩ naguo. Ũngĩkagarũrũka nĩ ũkagwatwo nĩ kĩrumi. Mwathani aroheo goci. Na ndũgate
tuika muthabibu mwega muthabibu ucio ni ugutharara waga guikara uri ndungata Ngai irakwira waga guthire thiere oire ngikenia Ngai mwathani arogocwo ndukanende gukenia mundu tondu wakenia mundu ucio ndari kindu agakuhe ona wauma thino ndari kindu agakuhe ona ndari kindu angikuongerera uguo ni kaba ngikenia o Ngai we wiki tuma ndogo yaku na Ngai mutwaranage nake aranagiria na iguru rigakwira uri ogwika aranagiria na iguru rigakwira ukirio gakira rigakwira wari okaria mwathani aro mwathani Jesu arogocwo ihinda riri ni ria kwira ihinda riri mwathani ni aracoka kiria uhandite my God kiria uhandite nikio kagetha mwathani arogocwo kiria uhandite kiu nikio gathie nakio kiria ureka maundu cio gathi namo ugathi mbere-ini ya Ngai urugame namo uhea muoyo kana wikio iko mwathani arogoci Ngai kwina undu urenda thiini waku ni undu urenda thiini wakwa ni arenda tugaruruke maundu macio twinamo macio turathi namo na mithiire etarire tucakana coka mwathani arogoci hallelujah ni ndaga gucenjia ndire muoyo njetereire hatire bata hatire bata tuna munene na ndiko ni kwaingia gukenia we no ngenie Ngai nani aroco ni kwaingia Ngai agora make mari ngenie Ngai mwathani Jesu roho yogoci ni tondu aranjireire muoyo ati wa Ngai ku aranjireire muoyo uri utagathira jikare na mithiire miega jikare ndete ndegane na maria neganite nao thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo ugatigwa guika kuri Ngai ucio Ngai gwa andungatire Ngai wiha kuri Ngai ucio ndamenirikana muoyo wairogocwo oririkana muoyo ugatiga muhuthia mwathani arogocwo waririkana muoyo ukeyaura macio mothe ukuite waririkana muoyo ndukage gwika ungenie ndukage gwika wega ukenie ucio ungi indi ka wega ukenie Ngai waku mwathani arogocwo roho ria uraheirwo ni wagitwari amen roho ria Ngai arakuheire ni wagugutongoria rocio wagukario gakarika mwathani arogocwo Jesu arathire arauga atiriri nie ndathire ndina mutiga ta ciana cia ngoriai no ni ndamutigira roho mutheru uri mutongoragia na akamumereria ma yake mwathani arogocwo uguo ni kaba guikara roho-ini wa Ngai Jehova Ngai agutongorie ki akaigua Jehova Ngai arogocwo aratuika kuiguaga mugambo wa Ngai ni tondu ndiraigua kwina undu Ngai arenda tukora kuigeri Jehova Ngai ni gucoka aracoka na tira kwiyugithagio ni gucoka aracoka mwathani Jesu arogocwo aria me thiini wa uriku wa kiroho anajua Jesu Ngai areganite neki kwenda magacungika undu cio uragirira utungatire Ngai waku wia weta nguo ndaruku mwathani arogocwo wia uri undu ucio weheria mbere-ini yaku arogocwo weheria nigetha hote kumutungatira Ngai wa muoyo aromurathima Ngai wa muoyo aromwenda na mutungatira Haleluya kipi Thank you Natugite wega kumbe uma nodo kumbe uma jeris ite nota mai haria durisho wega tumpigie no mazuri na karibu sana
Mwathani arogoco na witũ anene na Jesũ Mwathani ndina inya thĩinĩ wa ya na kũraragia nyingĩ gwĩkara ta ndĩrauga nĩ Ngai mwega nĩ tondũ wanyĩrĩte na aroneka Uragia thĩinĩ wakwa Mwathani arogoca ndikĩrwo Jesũ nĩ Mwathani andongoretie thĩinĩ wake agua nĩgetha rĩrĩa rĩonitanio Mpige makofi. Nega kama mega muno ni mega fiu Mwathani agocwo nega muno Mwathani agocwo rero ndĩreciria haleluya na gĩtĩo kĩnene mũmena igũrũ akacheka gĩtĩo gĩa rũcinĩ nigetha harĩ twĩka after arĩkia tũrũgamĩine magũrũ maitũ tucia ndungata ya tusome na miguu yetu kama mtumishi wa Mungu. Mwathani agocwo. Haleluya. Haleluya. Mangenda ndani moko maku. Ndani moko maku tore dukana ni makofi mea. Ndani moko maku tore. Ndaka nini? Tore dukani makofi mea. Tumpige makofi mazuri, tupige makofi mazuri. Sana mtumishi wa Mungu. Ukare wa kanisa. Oye,